Hindi ya giikaro na ceceni ya Inooro TV, Gavana Wairungu ataririe uria ehotorete kugacirithia ugima wa mwiri kuri muingi wa Laikipia. Thibitari itu ya Nyahururu ati ni twarikirie nginya kuhingura kindu gitagwo ultra modern maternity ward nene muno iria kabaga region ino ina newborn unit ina thieta kuo thiini igiri undu atimia aitu makiheo ciana ni maheo dignity iria magiriire na njira njega muno magako makirugamirwo na njira njega muno na kuma hindi yo ni tutikoretwo na ikuo cia atumia makiheo ciana tahinda riu ringiria na hau mbere. Augite arongoreirie kuongerera namba ya thibitari nginya 114 kuria gugukorwo na thibitari sub location ini ciothe cia Laikipia. Ungithie kuria kungi ni tuhingurite ma dispensary maingi muno ungithie kundu ta kuria Miteta twina dispensary, ungithie na ukora Laikipia North ni ukuna kwina dispensary, ungithie na ukumwena wa Tigithi ward ni ukora no dispensary irako, ungithie mwena wa Gombet kuria tugukorwo tugithie next week kuhingura Muhonia na Wamura dispensaries, na the other week tugakorwo tugithie kuria mwena wa Laikipia North tukithie kuhingura dispensary ingi ta 5. Koguo ndenda kuga na njira njega ati na njira nguhi ati uhoro wa ugima wa mwiri andu Laikipia ni twikirinde na njira nene muno, though gutikiaga challenges here and there, na maundu mamwe ni twagire ku appreciate ati mbeca imwe na tukiendaga gwika maundu mothe ni kuri na control ya mbeca, ati mbeca no ukorwo drugs ni ciathira ihinda ritakinyanĩire, na koguo ku replenish drugs kana gukorwo thibitari citu ni stock na drugs twakorwo ni twarira na national government kuheo mbeca gukorwo ni iroka kwa ciacererwo hanini nacio ndagikanyiha. Maundu-ini megiĩ ugitiri, Irungu ni araheire uria ucokereirie Laikipia makiria mwena wa Laikipia ya ithwiro, akiuga arimi kimera giki ni maragethire mbembe wega thengia ya thogora yacio gukorwo iri thi. Niguo mwaka uria andu a Laikipia, kwanza andu aria akuria Laikipia West kuria urimi wa mbembe na ngano na mboco kumaga, na ni njui andu a Laikipia West ni marahotire kugetha na njira njega muno, na nikio ona bei ya mbembe irakinyire iracoka thi tondu twari na bumper harvest. No muthenya wa muthi ndina ikeno ni ati mbembe ni icokete kugia na bei njega, ni ikinyite 3,500, na koguo ni mwaka mwega, na tuge ningi mwaka ucio ni mwaka ukoretwo na security, gutikoretwo na maundu maingi maria makoretwo makigomera andu a Laikipia, ikaria Laikipia hingo ciothe ukaigua ni kuoraganwo na maundu mangi. Ni kuo ni mwaka urari very peaceful, ni mwaka undu Laikipia county ono ria nduriri na nduriri cikinyaga gukanirira, ni mwaka tukoretwo tukiexist na njira iria yagiriire na andu mena gikeno, na koguo reke njuge ni mwaka urari mwaka mwega. Kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria iheagwo kigina kinini hari budget ya bururi, iri moritu kiondorita, na muingi no utanyite motungata makiria kuma kuri thirikari. Uguo thirikari ya Gavana Irungu iriona kibarua makiria gia gukinyaniria matanya ma muingi. Ndenda kuya kanya gaka ta ndungata ya Laikipia County kwendithiria athikiriria othe ainoro haria hothe maruma thiini wa bururi wa Kenya ona thi othe haria muri, na makiria ngiuma twi guku gwitu Laikipia, ona ngendithiria andu a Laikipia othe haria maruma ngimendithiria mwaka Merry Christmas na mwaka mweru wa utonga ona wa kirathimo na wa thayu wa mwaka wa 2026. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimo.